Mwirareri umuthi nitukwenda kurora topic atumia especially muragia maita maingi na neigenaga Dr. Ashira ni tondu uria atumia makoragwo meyui and also they are very proactive goka ni horo igi wa kuria health yao guciria yao na mathibitari no korwo ni wonaga atumia ni omokaga tene gukira athuri ona ngirora horo igi gikuo kia mutumia ona giukite ni kigera ni tiga giukire kia mathani kiria kia hinahia komaga gukira bara kana accidental but if it is a health issue mutumia ni akoragwo arwite muno na thibitari tari atumia maroka ndekoragwo thibitari twana andu mana je thibitari magecira marithondekaga ngoro marithondeka mahindi na macoka makona tiga marehire ruhonge rwa guthondeka atumia na ciana acio nio mahuthagira thibitari to nio mathiaga kwirora kwa maundu koguo rauga ni horo wamo koguo thibitari ya ciana no ina mbeca biu yo no ikorwo igitithia ndaigua ciria horo ayo riu so turore uhoro wa kindu gigwitwo uterine fibroids actually turenda umuthi hwaine gucita uterine tumors tondu tutikwenda kurora fibroids peke yake ni tukwenda kurora nginya uhoro wigi taru kuria atumia matutumaga magatura ni mekitwo hysterectomy na hitarege mutumia ungi nake akagia cancer ya uterus na maundu ta mothe karibu sana. Thank you boy. Ni wega muno as always ni undu wa kujitekeria kanya gaka twari horo wa uterine tumors na tuuga tumor ti cancer tutahota kuga uterine tumors andu maugere twari horo wa cancer twari horo wa growth uibo ari kindu kiibite thini wa uterus na cikoragwo cia mithemba kadhaa na ti nyingi muno. Number 1 fibroids dia tuwi ithuothe na twana ciaria hana ntogo ciaria mothe ni tondu they are very very common. Undu uria ungi twonaga na uterine tumors ni nyamu tuga twitaga riu cancer, uterine cancer na niyo tugaga endometrial cancer growth ikoragwo thini wa uterus. And number 3 no tugenya mushitagwo sarcomas icio ni growth ingi no wikorwo growth ingi cikoragwo ringi na ta TB no rehe growth kuu kurinya mututaga adenomyosis no cikorwo growth kuu but ria tukwari horo wa uterine tumors toragi horo wa growth icio hi tarigi twabe ndagitari as much as nijio giki ni kiuria obvious but wira wa uterus ni uriku horo wa uterus na uterus ni kiga githondeketwo no do very special andu matikauge tu no nyungu ya gukua mwana ithondeketwo na yanjiririe ha kianda hetagwo cervix na ni bica icio twanaga ciona muno cervix ikabata na nikoragwo nginya na neck na nyungu iyo ya mwana nikoragwo na mwiri tumitaga body na iguru tukaheta fundus. Okay, nyungu iyo ina thakame yukite tare tumiberethi turia twa irrigation tukabata miena na mwena tuingiragio thakame thini wa nyungu ya mwana. Nyungu iyo ni iri nginya horo wa nerves mikiha arafu igacoka ikagia riu na tubes iria ciumirite uguo igathi nginya na kuria kwi ovaries-ini. Arafu nyungu ni iri support nyamu twitaga pelvic floor ni ta floor na twaragi horo wa floor enyitiriire nyungu iyo nikionaga nyungu ya mutimia koragwo hando iguru enyititwo na ndingiikuruka no mutumia riria akora kinya menopause nituonaga prolapse ni tondu nyungu iyo ndigi icio floor iyo enyitiriire nyungu ni cokete karegera na nyungu iyo igaikuruka niguo tuonaga atumia maragoka makoni ndaigua kahinda muno ndaigua kindu kiraikuruka na guku ni undu wa prolapse ya floor iyo. Fata wa nyungu ria munene ni undu wa gukua mwana ucio niguo undu ria munene undu uria ungi turiganagirwo na niguo ndagitari twagirwo ni guthoma ni uhoro wa mutumia ucio gwiciria kiga giake kina bata ungi tiga gukua mwana uhoro wa utumia we whole. Okay, ona ni kuria atumia metikiti na ndoge metikiti hari urugari umaga nyungu-ini ya mutumia gathie mwiri makauga riria nyungu yo kuma ni hatigara tairi mari hau koguo ni hari that wholeness na mutumia ucio kuiguaga ni agia na periods ciake o mweri uhoro ucio wogima wa mwiri ukaigua ciika ciaku ciothe cieho oko ni kahinda ka mweri atumia aria makiari horo wa kahinda ka mweri ona weho ni ari horo wa kahinda ka mweri
atumia arĩa angĩ makĩaria ũhoro wa ciĩga ona nĩ ũhoro wa ciĩga koguo nĩ harĩ that psychological beat ya mũtumia ũcio kũigua kĩga gĩake kĩa mũtumia ũrĩa angĩenda gwĩka nakĩo angĩenda kũgĩa na mwana period ciake nĩ iroka arĩa angĩ magĩthiĩ kũgũra pads akagũra that satisfaction nĩ ĩkoragwo very very important na nĩ tuonaga atumia amwe mangĩrutwo nyũngũ nĩ magĩaga na stress makagĩa na ka psychosis ka mũthemba na kũrĩ athuri amwe nao monaga atumia ta matarĩ agima nĩ mũtumia nĩ ahete ũhoro ũcio wa mũthuri na kĩ maũndũ macio nĩ amahete ũhoro wĩ mbere mũno makona ta mũthuri araigua ta kwĩna irima na kũu okay koguo nyũngũ tũtikamĩoe tu ũhoro wa gũkua mwana nĩrĩ tũmaũndũ tũu tũngĩ na twĩ bata mũno mũikarĩre-inĩ kana mũtũrĩre wa mũtumia. Okay, I'm even tempted to kũria atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩ uterus nĩ teithagĩrĩria harĩ hormones cia mũtumia? Ti mũno hormones ciumaga ovaries-inĩ. Hormones ciumaga ovaries-inĩ koguo uterus ndĩrĩ na part ĩplayaga mũno ũhoro wa hormones. Mũno kĩrĩa gĩcurika mũno na hormones nĩ ovary kũrĩa matumbĩ maikaraga. Okay, na rĩu njũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩmenya a healthy uterus atĩa nĩgetha rĩu tũke harĩ mathĩna macio tũgwetera sarcoma, endometrial cancer, ũhoro wĩgiĩ tumors na all those fibroids? Mũtumia angĩkorwo nĩonaga kahinda gake o ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũka o mweri na tugaga kahinda gokaga thutha wa thikũ 21 to 35 nĩ agatumia mathome tondũ mũtumia nĩ nyonaga aingĩ magĩũka wabici-inĩ makanjĩra ndagĩtarĩ kahinda gakwa ka mweri karoka thutha wa thikũ 25 rĩrĩ rĩngĩ gagoka thutha wa thikũ 32 nĩ ndĩrona ta ndĩ na thĩna wa hormones na nĩ ngamera na ngamathomithia wega ngamera kahinda ka mweri gokaga kuma mweri 21 to 35 hau gatagatĩ eko nĩ karoka oro ũguo na ako nĩ kararũga ũguo kũrũgarũga no nĩ karoka o mweri ĩyo nĩ njega. Rĩu angĩkorwo mũtumia ũcio arona thĩ wa mweri wa thikũ 21 kana ĩgakĩria thikũ 35 kana gagoka kanini gagoka o rita rĩmwe gagathira kana thakame kaga gũka hau nĩ twanjagia kuona rĩu haha hena thĩna wa nyũngũ kana agaturwo ruo kana gĩko gĩkauma especially gĩko kĩrauma kĩna thakame twanjagia gwĩciria atĩ nyũngũ ĩyo ĩna gathĩna. Tena mũtumia ũkinyĩtie menopause nĩ atiganie na kahinda ka mweri agacoka agoka kwĩra ndagĩtarĩ ndĩranjia kuona gĩko niĩ kahinda gakwa gathirire mĩaka 20 mĩthiru no nĩ nyanjĩtie kuona gĩko kĩrauma kĩna gathakame kana gathakame karauma nĩ tũmenyaga hau no nginya tũrore nyũngũ ya mwana kana akaigua kĩndũ kĩimbĩte hata kĩhiga haha he nyũngũ he thũngĩ ya mathugumo akaigua hena kĩndũ kĩimbĩte hau kĩimbĩrĩirie kĩnene tũkamenya hena thĩna kana akaigua hihi araikara hanini akaigua gũthiĩ gwĩteithia kahinda kanini kana nĩ araikara mũno ngathi kahinda kanene kĩoro gĩkauma gĩkĩũmũ koguo hena nyamũ twĩta pressure symptoms nĩ tondũ yo nyũngũ hihi harĩ kĩndũ kĩimbĩte no gũtindĩka ĩratindĩka na thutha kana ĩgatindĩka na mbere. Rĩu mũtumia angĩanjia kuona signs cia mũthemba ũcio cia ruo cia gathakame gatagĩrĩire gĩko gĩtagĩrĩire gũthuguma kaingĩ kahinda kanene gathakame karauma na gatiramenyeka kahana atĩa kana thakame kauma mata mũno okorwo nĩ period ciake cigoka na clots makũmbũrũ hau nĩ twanjagia kũmenya nyũngũ ĩyo ya mũtumia ũcio no nginya ĩrorwo yahota gũkorwo ĩna kaiciũ. Okay, na hau nĩ hega ndagĩtarĩ. Rĩu tũke harĩ rĩrĩ tukiuga hiĩ rĩngĩ ũhoro wa tumors, tukiuga ũhoro wa fibroids, tukiuga ũhoro wa cancers, no tuge hiĩ rĩngĩ no mũtu mathĩna marĩa methiũrũrũkĩirie ma uterus kana nĩrĩ mathĩna mangĩ makĩria ma macio? Uterus no ĩkorwo na mathĩna mangĩ tondũ ona kũrĩ atumia manaciarwo matarĩ uterus. Yes. Like gũciarwo ũtarĩ na uterus ndĩa-developire koguo ndonaga kahinda kume mũnini kana kũrĩ angĩ nao manakorwo na uterus igĩrĩ double uterus kana gakorwo na uterus ĩna rũhonge rũmwe rĩu nĩ problems cia gũciarwo nacio rĩu tiga tumors na kĩma macio nĩ mathĩna mangĩ ma uterus tondũ uterus ĩkĩũmbwo rĩrĩa mũtumia arĩ nyina nda-inĩ ya nyina akĩũmbwo arĩ kana uterus yaumanire na mwena ũyũ kĩmwena kĩmwe na kĩmwena kĩrĩa kĩngĩ
cioka igicamania ati ciacamania igicoka riu ikia igithondeka irima gatagati hano mwana ikaraga cikiyumba wega riu kuri amwe mokaga handu hamoke na mwena uyu na mwena uyu imwe goke ngikaga guka akorwe na kimwe na kimwe nikio tugatari ruhia rumwe tugahona yes kana agoka handu haihinyitane wega uciothe wega ikanyitana igacoka ikarekania hanini wakagia na ruhonge ruru na ruhonge ruru tondu honge ici ciari ciagiririo ni gucamania uguo cigacoka ikagia na irima gatagati cikeyumba wega no kuri ciukaga ikaga kunyitana biu koguo ni kuri na mathina ta macio na iyo ya mwena umwe nekahota kugia mwana riu ni thina haru acio nio kaingĩ ukona matikugia mwana kuri me kugia ageko ruhonge ru ni rwa developire wega nginya thiini rugikura wega na horo wa tubes na tube igikura wega na ovary kuri magega no kaingĩ ungiona yo kana ruhonge rumwe kana honge igiri honge imwe ikoragwo ina thina ndi developaga wega koguo na ndingikuua mwana taringi uyu wina igiri uterus igiri no cinyite ciana cicere kaingĩ ni imwe yo igikoragwo redundant ni redundant irio hau yombirwo ikinya handu hariho igitiga gukura ino ingi niyo yakurire wega riu githina gikoragwo ati mutumia ucio ahota kuoha nda ohe ruhonge ruru rutari rwega ndano kuma yumaga ni one of the causes na hii nituligia na kahinda twali horo recurrent pregnancy losses ni cause imwe ya recurrent pregnancy losses gushire ni kire njiguite hano hysterectomy no horo igi mutumia gucerwa tari uterus ni kuri kuma macirago matari uterus magaciarwo nginya matari na njira ya yo ciari ya nanja mahana tando mahingarite hau ni kuri problems icio ni nyingi na rĩngĩ na tuiretu nĩ twagaga kũmenya to no akorwo na nja okorwo nĩ iromo cia njĩra ya ũciari nĩ ithondeketwo wega no horo wa kũgĩa hau rĩingĩrĩro rĩu rĩtirĩ ho maybe gũthuguma kana gũthiĩ kahinda kanini icio rĩu namenye nĩ hau hena system igĩrĩ hau hena system ya mathugumo na harĩ system ya njĩra ya ũciari koguo ya mathugumo no ĩkorwo ndĩna thĩna na nĩ njega na ĩrathiĩ wega no ĩno ĩngĩkorwo ina hitirafu either na thiini ukora guti na uterus kana njira ya uciari nara giko kyo hiki kihapenaga hau hatiriho na it's just maybe tukwita te muromo cio wa nyungu no twite ugu like no twite ugu riu agakorwo njira yo iho but ti hahinguku ti hahinguku kana na nderiho kuri matari kuri matari tucitaga Mullerian dysgenesis ni kuonania dia formula riria cia formaga ciakinyira handu ikiaga kuform na igikara ugu koguo na okona muiretu ni akurire riu akamenya na akoya muiretu muthaka muno no ndi gukinyire hingo ya kahinda ka mweri gatiroka tondu katacio matigiaga na kahinda ka mweri kana makajia guturwo muno kahinda gatua kuma tondu gatie na njira express ya kuma kuri kundu kakwamite riu kauma kugakajia kwa accumulate yacoka thakame yo yaikara ningi handu hayume na nja tondu ina handu ha kumira igacoka na thutha riu makaga na endometriosis matuika andu aguturwo muno muno macoka kuhurwo mbica magekora ciiga itia kurire uria kwagiriire kana hita ringi ona egutithio kumenya maybe ni boyfriend kana muthuri uria agia ndari na njira na tondu gukinyira nginya kahinda gakuonana kimwiri ndehota riu ndangihota akinya handu akona no kaingi ni mamenyaga kabere-ini ndo iretu ni meokageria ku feel no matua gukora makajia korona kana akarora akona hii ati undu to cio urathi na mbere ati na liumiriro riu ogacitia formula no kaingi riu ikoragwo kaingi ni ndagitari mamenyaga muiretu to cio agakugia kahinda ka mweri yakinyia miaka 17 20 years tina kahinda ka mweri we ndagitari gushiria my goodness it is a lot na andu ni mageragira but then no au ha uhoro wigi nturega gukorwo hana Dr. Frank Njenga na twaragia uhoro wa ciana in one parent akiuria kiuga ena kana njira ya mathugumo ni njega no ningi njira ya uciari kana hita ringi njira ya like you explaining ti higo kuriwa turagia kana tware mwana operation kana ngika atia ni maundu marito ni tondu handu hatari ciega ndugiuga ni gukiriate kuri makoragwo na nyamu twitaga septum ta ruthingo kwicio me munyaka ucio ni hagire ta karuthingo uguo kau no kahingure na ciiga cikoci no mumu no most of the time
nĩ ciĩga itakoragwo ciĩ koguo ti ũndũ mũnene. Operation cigeragio ikĩtagwo metroplasty, makageria gwĩka refashioning, makageria kũhingũra but mĩthondekere ĩkoragwo ĩ mĩritũ mũno. Rĩu ũkoragwo rĩu wĩra wa gũka counseling, mwana ta ũcio no ĩko counseling tene, andũ nĩ mathigaga na psychological disorders, makagĩa na depression, amwe magacommit suicide, maũndũ ta macio. Koguo mwana ta ũcio endaga wona amenyeka ĩgakorwo ĩ multidisciplinary, psychologist mũno hau gatagatĩ, ũndũ wa kũgeria gũteithĩrĩria ũrĩa mwana ũcio gũcope na kuonio maũndũ mangĩ angĩona mega macio angĩkorwo matirĩ ho. No ndĩkoragwo rĩ ũndũ mũhũthũ. Good. Yeah. Thank you, Dr. Ashira. Nĩ gũtũthomithio na gĩthomo excess. Na gĩothe nĩ very valid. Na nona kĩarĩho nĩ ũhoro ĩgiĩ uterine tumors. Tondũ kwa tũtinathoma hau na tũrie bata wa maũndũ macio mothe, then tũtingĩathoma gĩthomo kĩu. Njĩraga mwĩroreri gũtirĩ kĩũria kĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ gĩkĩigu na kĩũru, tondũ ciothe nĩ citeithagia. Koguo mũirĩtu hita rĩngĩ wĩhithĩte hau, tondũ rĩu nona ũguo waria, now they'll start speaking up and speaking out. So koguo no tũmatũme kũrĩ we freely. Wega moka nĩ ngũma advice, na hota kũma direct kũrĩa ndagĩtarĩ special. To gynecologist yothe mekaga, nĩ kũrĩa andũ mekaga surgery icio specific those surgeries, kwĩ mairo kũrĩ tondũ ĩkoragwo ĩ team nene. Kũrĩ mekũrora njĩra ya mathugumo, kũrĩ mekũrora njĩra ĩno nene, kũrĩ mekũrora meka plastic surgeons, magoka plastic surgeons makageria kuona kana no marute gakothi kamwe marehe haha, kugeria kũ-create na kwetha wagĩrĩru. Koguo ĩkoragwo ĩrĩ multidisciplinary. Okay. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tumors ona kana maũimbo matiganĩte ma nyũngũ ya ũciari, tũgathiĩ haraya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hingo ciothe ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mahinda kwa mahinda, ta kũruga irio, kwaria na arata ona kana kwĩrorera TV. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services, nĩ tũkũrũmbũyagia. Makagione ngai na oti mondo wade mondo akoma kagia nekoraga mwere take makione ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hinya *811*339# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ndire mutumia waku ate waumire kwa nyũmba wakwa urona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu kama?
ndirenda nyumba iyo niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ anupa makomete rumu-inĩ yaku vi ĩĩ nĩkĩ umenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku ndiragirie kuga Nupa Mati ti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrire Vandana rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Ureri wa mwana ukuaga gicunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa kĩrĩa mwana waku agatuĩka. Rĩrĩa aciari aya nini gũte watarenda kuthi starehe we umuthuri mwanake munini nenda kuthi kuraragana kuu irabu-inĩ nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga cukuru agathoma akagĩa na skills cia kũhũthĩra computer rĩu nĩguo tũrenda the young parents marere ũreri wĩna skills. Nitwacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Ashira Mũrange kuma Savannah Hospital na aratũtarĩria kana gũtũtara na gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ uterine tumors. Ndagĩtarĩ Ashira rĩu tũingĩrĩre mĩtaratara ya harĩa hano tũgweteire fibroids, sarcoma, tumors. Reke twanjĩrĩrie na fibroids. Nĩ tondũ fibroids nĩ common na nĩ tuonaga almost 20% ya atumia arĩa maumagĩra na fibroids. Neke ngwete gũtirĩ mũtumia ũtarĩ fibroid. Either kamwe kana twĩrĩ kana tũnini kana ĩmwe ĩna nja kana ĩmwe gatagatĩ wa uterus nĩcio twĩtaga intramural, ĩna nja tũmĩtaga subserous na submucous. Icio nĩ different types of fibroids. Na nĩ twendaga kũgweta o tũkĩanjĩrĩria tũkauga atĩ fibroids ti cancer. Nĩguo mũtumia ndakananyitwo nĩ fibroids anjie kuga mbu ihe thiĩ cemanie na ndagĩtarĩ ũbatiĩ atengerio thieta cienje kurutwo. Fibroids irutagwo rĩrĩa ciĩna thĩna. Tũtiĩ nĩkĩ kĩrehaga fibroids. No rĩu nĩ tũrona tũirĩtu tũnini tũkagĩa na fibroids tũkamenya hena ũhoro wa family. Ko nyina nĩ arĩ, aunti nĩ marĩ, ũkona mũirĩtu wa mĩaka 22 ũguo 23 25 nĩ agĩa na fibroids irabatara gwĩkwo operation kana irabatara treatment. No fibroids tũciũĩ atĩ inyitaga atumia a mũthemba ũyũ. Number 1, atumia mathiangĩte mĩaka 35 na kuna matimagĩa mwana, kana mũtumia ũkũgĩa mwana o tene uterus ĩgacoka ĩgaikara ihinda iraihu nĩguo tuga nĩ low parity na low parity, mũndũ ũtarĩ wagĩa mwana kana mũndũ wĩna kana kamwe na mĩaka nĩ thiangĩte. Fibroids twarĩkia kuga ti cancer tũgacoka tũkera andũ memenyerere. Yes. Twana toro thieta kana gwĩko treatment ya fibroids tutarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Fibroids operation toyo dawa ya fibroids. Fibroids nĩ irĩ mĩthondekere ĩiganona na ngwĩciria tutanakinya ũhoro wa mĩthondekere wa mbui. Reke tuge fibroids nĩ mathĩna marĩkũ irehaga. Good. Number 1 nĩ bleeding. Ikarehe bleeding, heavy periods irauma na clots. Yes. Etagwo menorrhagia na gĩthũngũ gitu kĩa ũndagĩtarĩ. Heavy periods. Number 2, kũrĩa andũ magĩaga na fibroids nene mũno makoneka ta makuĩte mwana ta marĩa aritũ, makuĩte nginya twins tondũ fibroids icio nĩ nene. Reason nĩyo tũmĩtaga cosmetic. Tondũ mũtumia nĩ erorete no nĩ arona nda ĩrathiĩ na mbere na kũimba na ndakuĩte mwana, icio tũmĩtaga cosmetic. Number 3 nĩ ruo, tondũ fibroids rĩmwe nĩ cikaraga ikandagwo kĩndũ gĩtagwo degeneration. Na degeneration nĩ kuga fibroid ĩgacenjia ĩkahana ta ĩrabutha gatagatĩ, ĩgatuĩka ya gũtura mũno. Rĩrĩa periods cioka agaturwo, mũtumia ũcio agaturwo nĩ ũndũ wa fibroids. Na reason ya kana nĩ pressure symptoms. Ũngĩririkana harĩa uterus ĩrĩ, bladder ĩ haha mbere na njĩra ya kĩoro nĩyo twĩtaga rectum ĩ haha thutha. Koguo rĩrĩa uterus yaimba na nĩ kuĩte fibroids nĩ gũtindĩka bladder na mathugumo matuĩka makuuma hingo ciothe. Kwa mũtumia ũcio no gũteng'era arateng'era kauga ndathiĩ kahinda kanini na nĩ ngũthiĩte, agĩkinya kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩrauma. Nĩ tondũ fibroids icio nĩ itindĩkĩte bladder kana igatindĩka kĩoro kĩnene. Kana mũtumia nĩ aikarire nĩ araigua kũhũhitĩrĩra, ndarathiĩ kĩoro
kioro gikiuma gakiuma kiumu nio tugaga constipation ni tondu fibroid iyo ni ta kihiga kihinyite riu ma symptoms macio nimo matumaga twike operation cia fibroids kuri fibroids ingirehe infertility kuringana na haria iri iria cikoragwo cie thiini wa uterus riu mutumia nakinyira kugia na maundu macio rire na fibroids ni tugaga tucitaga symptomatic ni irarehe mathina koguo no nginya ithondekwo ni kuri options na option number 1 ni kuri medical undu uria utakire mwega muno wa medical ni ta kunyitirira ti kuhonia kaimana ni ta kunyitirira na damini ate ngiguhoro wa kunyitirira aiko hena mutumia wina fibroids ni abulidite muno thakame goka thi koguo ni ekwenda kahinda a boost thakame yake nginya yuke haha iguru ni ahuthagira dawa icio na dawa icio ciekaga atia ni nyihagia fibroid na ikarugamia bleeding no mutumia tocio ne kihinda kiu agakiria wega akanyua dawa HB ko ima 6 igagithie 11 igagithie 12 rugo kone gwikaga operation agika operation kana ko mutumia na miaka ta 49 to ni to fibroids ithiaga inyihite kuringana na miaka mundu akinya menopause fibroid itaguthira ithiraga kogo mutumia ucio no tumuhe dawa icio etereire menopause niguo cicoke cijia go shrink ci disappear kogo medical ikoragwo iri ya gwetereria ti ya kuhonia ti ya kuhonia medical nduri onge naguo koragwo na thina na medical na niwega ukigweta tondu rimwe ndagitari turiganagirwo ni side effect cia dawa icio uria dawa ici rutaga wira ni ku block ibrokaga hormones iria ciumaga ovaries-ini cigathi uterus koguo dawa ici ku block nginya hormones iria irathie mwiri-ini wa mutumia ni uyu mutumia agiaga hormone ta estrogen aiguaga tathi menopause akaigua guthigina akaiguaga kiurugari motoko muhurukite handu na ni kura kuraura kwina heho muno coke wona mutumia thigina ajia guiteka tucitaga hot flashes acokani na kahinda kanini no okay imagine muiritu munini na fibroid 26 27 ari na dawa icio ni agia na ki hot flash kiu akagia na vaginal dryness libido gathie thi kaga na psychological issues koguo maundu macio ni magirwo ni kugwetwo nire mutumia acagura kuheo dawa icio akamenya kwina maundu macio dawa icio cio maita meri ni kuri cia kumeria na ni kuri cia cindano na kaingi tuheaga mutumia 3 months tugacoka tuka review mithondekere ucio ngi no x-ray yes na x-ray ikagwo ni ndagitari ya bisha na what do they normally do uria mekaga ni ati gihuthio horo niguo tunyite makarora mikihere thiete gutwara thakame fibroid-ini makageria kumiblock ta kumeshina uguo niguo makagithia fibroid thakame ratwarira fibroid irio niguo fibroid negeka ate igagi-shrink igacekeha okay na tumetaga arterial embolization na ni ikago muno na ni teithagiriria especially to fibroid to nini no tuthondekwo na arterial embolization thina wa arterial embolization ni goro ni costly ni kuri ngirahuthira laser eretwo hifu na ndikoretwo ikuo muno no erikuo na wina goro muno uria marerekeria fibroid ika-identify haria iri igacinwo na laser iganyihe yo nayo ni njira ingi mundu angi afford na fibroid ni tunini na ti tuingi hifu yo no ihuthike na icine fibroid yo na laser tucoke ya mwisho na niyo common ni operation na operation ni maita meri na njira cia ka operation ni maita meri ni kuri ya kuhingura na kuri ngitutaga minimally invasive ya tulima watheca tulima tu wakinyira fibroid okonine na muno kamithia ukamigucia iri thio gokotine na muno no thondeke ka incision kange kanini ukamicoka ukamiruta iru yetagwo minimally invasive na yetagwo open ni kuri maita meri either fibroid icio no ucirute ciothe fibroid ugerie guciruta no kuri atumia angi na tukiuga marute uterus kaingi mutumia agikorwo ni arikitie kuheo ciana ni agitwo ni fibroid icio bleeding no mwariririe urute uterus no agikora ndaraigua ri comfortable na ni eko understand that fibroid icio no ciye cicoke hingo ingi
no gĩcirute no kĩmwĩre no cicoke na understand wega no icoke tondũ kũrĩa atumia maiguaga matarĩ na nyũngũ yao makaigua matiagima mwĩrĩ wao ti mwega ihi mũthuri ahota kwaga gũkena akaigua nĩarenda kuona kahinda gake ka mweri akagĩa na mathĩna ta macio koguo rĩu tacio nĩ tugaga meke atĩ tũmarute fibroids no kaingĩ mũtumia ĩkorwo arĩkĩtie ũhoro wa ciana na kĩ tũma-advisaga tũmarute kĩ tũmarute uterus na uterus nayo no ĩrutwo either ũhingũre ũguo kana ona no ĩrutwo na ĩmwe twĩtaga laparoscopic surgery citirĩ maũndũ maingĩ nĩ straightforward no ikorwo na complications na complication imwe nĩ ta bleeding no cause infections rĩngĩ ndagĩtarĩ makĩruta nyũngũ no mathũkie ciĩga ingĩ kũu gatagatĩ kũu thĩiniĩ mainje ciĩga icio nĩ bahati mbaya na nĩ cigĩũkaga ti very common no rĩmwe nĩ cigĩũkaga koguo nĩguo mĩthondekere ya fibroids na fibroids ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua ũgĩtarĩria rĩ no cike kĩndũ gĩtagwo recurrence no cicoke fibroids nĩ icokaga angĩkorwo mũndũ arĩ bado young between 15 and 49 ithiaga igĩkũraga kĩneneha waruta tũngĩ tũkanjĩrĩria ũguo na kũringanaga na hinya wa mwĩrĩ wa mũndũ hormones icio na kĩ no kũgĩa mwana mũndũ no agĩe mwana na fibroids no mwana no agĩe good nĩ tondũ nĩndĩramenya ũrĩa mahinda mahana nĩ tũingire harĩ ũhoro wa uterine tumors ĩyo nĩ ĩmwe fibroids twaria nĩ ũgũtũgwĩtĩria ũhoro wa cancers na sarcoma difference ya sarcoma na cancer nĩ ĩrĩkũ cierĩ nĩ cancer no sarcoma nĩ very ndĩonekaga mũno no nĩ njũru mũno ihenya rĩayo nĩ rĩũru ta rĩu yanyita mũtumia ũrĩa anyitaga nĩmatwaraga ihenya na nĩ ũkaga fibroids tuga ati cancer no tũngĩona mũtumia wĩna fibroids na nĩ akinyĩtie mĩaka ya menopause na fibroid ĩyo no ĩrakũra ĩthiaga nenehete ũguo nĩtwendaga gwĩciria ũhoro wa sarcoma tondũ nayo sarcoma yes nĩ cancer no mĩthondekere yayo ĩkũraga na ihenya mũno na ĩgathiĩ ciĩga-inĩ ingĩ na ihenya mũno ĩũragaga atumia na ihenya mũno koguo nĩ wega kũmenya ũhoro wa sarcoma uterine cancer nayo yũkaga na bleeding na kaingĩ iranyita atumia makinyĩte menopause na nĩkĩo tugaga kĩndũ gĩgwĩtwo postmenopausal bleeding mũtumia ũkinyĩte menopause acoke anjĩrie kũrutaga thakame no nginya twĩcirie ũhoro wa cancer ya uterus mũno mũtumia angĩkorwo arĩ obese mũtumia angĩkorwo arĩ diabetes mũtumia angĩkorwo arĩ hypertension mĩrimũ ĩyo nĩ cousins ĩthiaga ĩrũmanĩrĩire ũguo na sana ona mũtumia nginya wĩna mĩrimũ ĩyo diabetes hypertension thyroid disease cancer ya breast cancer ya ovary cancer ya uterus mĩrimũ ĩyo ĩ family ĩmwe koguo mũtumia anakorwo na maũndũ macio tuge nĩ obese tuge nĩ diabetic tuge nĩ hypertension no nginya tũkoragwo tũhingũrĩte maitho ũhoro wa uterus uterus cancer tũkarora ovary tũkarora breast tũkarora thyroid na especially mangĩkorwo mena family history ĩyo nayo nĩ ĩngĩ nayo yongagĩrĩra possibility ya kũgĩa na mĩrimũ ĩyo koguo uterine cancer kaingĩ yũkaga na bleeding na gĩko kĩranunga kĩna thakame kana yako kĩ brown na ũrĩa tũmenyaga atĩ nĩ uterine cancer nĩ mbica rĩu atumia acio moka tũkameka pap smear ingĩ ũkona pap smear ndĩrĩ na thĩna ũkahũra mbica ĩngĩhũrwo yugaga maũndũ ta maya number 1 rĩmwe kauga lining ya uterus harĩ ũguo lining kĩrĩa nyũngũ ya mwana nĩ nyimbu na mahota gũthiĩ na mbere mauge kaũimbo kau karoneka karĩ ragged katirĩ ga smooth no karoneka tarĩ kĩta kena ithiogonyo ũguo karoneka ge complex akoneka ta hena mass kũrĩ mbica ĩngĩ nayo ĩgũkĩhũrwo ĩkauga harĩa nĩ haroneka hena growth na growth ĩyo nĩ ĩroneka ti growth smooth nĩ growth rough ũguo gwakorwo tũgĩkĩmenya nĩ uterine cancer na uterine cancer most of the time nĩ operation ĩkagwo the first thing nĩ operation na before operation tũgĩkaga maũndũ mangĩ ta MRI nĩguo onekana nĩ ingĩrĩte ngai-inĩ ici ũgeka chest x-ray ũkĩonekana nĩ gĩthiĩte na gũkũ gĩthũri-inĩ na kĩ wena weka ũguo tũgeka operation na operation ĩkoragwo ya maũndũ matatũ 1 kũruta uterus ũcoke rute ovaries ũcoke rute maguta maya ma nda ũcoke warĩkia ũguo
wĩingĩre nyũkĩrĩa wothe te ngai ciana kũu thĩinĩ. Koguo athikĩrĩria, mũndũ wanyu kana mũndũ wanerwo na uterine cancer no nginya orie nĩ operation ĩrĩkũ ndĩrekwo, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ithuĩ amwe tũgũthiĩ tũkaruta uterus yothe tũgathondeka nĩ tweka atĩa twathondeka mũrimũ. Mũtumia ũcio acoka kũnina mĩeri 4 aroka na kĩgrowth gĩkinyĩte gũkũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ atigire cancer imwe ciĩ maguta-inĩ ma nda, nĩ atigire ngaĩ imwe ciĩna cancer. Koguo nĩ tugaga mũndũ orie kĩũria na amenye kũrĩa arathiĩ gũthondekwo, nĩ tondũ operation ĩyo tũmĩtaga THBSO, ũkaruta uterus, ũkaruta ovaries, ũgacoka ũkaruta lymph nodes, ngaĩ icio ũgathiĩ cikũrĩte. Wanengera ndagĩtarĩ wa pathology nĩ egũkwĩra harĩa ĩkinyĩte na gwĩkĩra nyamũ ĩtagwo staging, nĩguo rĩu ĩgũteithĩrĩria mĩthondekere-inĩ. Na nĩ ũronire kesi ya mũtumia wĩho na she was really trending, ararĩ na nda nene biũ, and at sometimes tũgĩciria nĩ ascites, na agĩthiĩ andũ arĩa wendi mwega macokanĩrĩire hamwe kana twacokanĩrĩire hamwe, agĩthimwo but akĩonekana arĩ na tumor and still ena ascites at the same time. Handũ harutwo ũndũ ũcio wothe ũhonerĩ nĩ kũhurũka arahurũkire. So rĩu tũrayoria atĩrĩrĩ, like nĩ twaruta mũrimũ, warutwo mũtumia wahurũka nĩkĩ, or what could have gone wrong probably? Ngwĩciria mũtumia ũcio ararĩ na cancer ya ovary. Ĩyo nĩyo ĩrehaga ascites. Na by the time cancer ya ovary nĩ njũru mũno mũno, tondũ nĩ wamenya harĩa ovary irĩ ciĩna nja, na ĩngĩgakinya kũmenyekana ĩkoragwo ĩthiĩte gũthiĩ nginya gathiĩ-inĩ. Ũngĩona rĩu ararĩ na ascites nĩ kuonanĩra ihũrĩte nda yothe. Rĩu teyo ona yekaga operation, rĩu mũndũ ambaga kwĩrwo chemo, na kaingĩ atumia cancer of the ovary manyitĩkaga me stage 4 yũrũrĩte. Koguo rĩu ona mĩthondekere ona kĩ koragwo ĩ mĩnini mũno. Mũtumia ũcio ndarahota kũrĩa irio ikinye nda, akagĩa na obstruction, nĩ thire liver-inĩ, ũcio ũraigua arĩ na ascites nene ũguo, kaingĩ ngwĩciria arĩ na cancer ya ovary. So cancer of the ovaries no ithiũrũrũke kuma kũrĩ tata wanyu nawe uge wĩna ũhoti wa kũgĩa? Yes, ĩthiaga na family. Nĩguo mĩrimũ ĩrĩa ũiguire ndagweta. No wĩ ũgwati-inĩ mũno wa kũgĩa cancer ya ovary? Eke tuge nũkona ta aunti na ciana ciake, tuge rĩu ta nyina wa mũndũ, agĩkorwo tata rĩu sister cia nyina wa mũndũ nĩ ciagĩte, rĩu ona mũirĩtu wa mũtumia ũcio ena hatĩka-inĩ nene mũno. Na tũma-advise, na nĩkĩo rĩngĩ woka check-ups hakoragwo he bata mũno kũheana history, tondũ wanaigua ũguo nĩ ũtwĩraga mũndũ ũcio ũmenyere ũhoro wa weight, ũgathimagwo cukari, ũgathimagwo cancer tumor markers, tumor markers cia ovary irĩ kuo. Ĩngĩoneka igũrũ ũcoke ũthimwo thutha wa mĩeri icoke nĩoneke nĩ ra rise, ũgathiĩ more investigations, laparoscopy, ovaries ici ikarutwo ikoywo biopsy, na ũkarutwo tũnyama kũu ũkarorwo. Rĩu ona nja tondũ maũndũ maya manjĩrĩrie mũno makona kũu nja mũno, kũrĩ andũ magĩaga cancer icio kona nĩ marutwo ovaries. Mũtumia ta ũcio atuĩka kairĩtu na periods anjia kũgĩa kahinda ka mweri, akaruta matumbĩ akaneana makaigwo, akarutwo ovaries. Nĩgũthiaga ũguo. Safeguarding ya tene. Safeguarding nĩtagwo prophylactic oophorectomy. Na kana kũgĩa cancer tondũ kwao lineage yao nĩ nyingĩ mũno. No rĩu matumbĩ me uterus-inĩ? Matumbĩ me ovaries-inĩ. No, not matumbĩ me ovaries-inĩ. Ovaries ciĩ uterus-inĩ? Ciĩ nja. Ciĩnja. Okay. No nĩ cikĩhutĩtie uterus ro handũ we? Harĩ handũ ka connection. Okay. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ, atumia ngwĩciria nĩkĩo mwĩyendete ũguo, tondũ nĩ mũmenyaga gĩthomo kĩanyu nĩ kĩingĩ na nĩ gĩthiaga ũguo gĩtambĩte na gĩtahota gũtũthomithia maũndũ maingĩ. Atĩ angĩkorwo hihi ta rĩngĩ ona korwo tũrathoma ũhoro wa uterus, he mũndũ kwanyu anagia cancer ya ovaries kana ya matumbĩ ma ciana, atĩ ũrĩ na famĩlĩ-inĩ ĩyo ĩrĩ kaũgwati-inĩ handũ. So tũgũcokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na Dr. Wachira Mũrange, tondũ tũtihinyĩtie segment na ũhoro wĩgiĩ uterine tumors, tũgathiĩ haraya.
thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hinahi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Wegwatĩre broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cia kilomita 7 tu kuma Juja tauni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111-053-723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Benthan market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Niĩ ngũhonoketie maita maingĩ mũno. Shari, Mahira. Niĩ nĩ ngũhonoketie kũrĩa ciothe. Niĩ ndirĩ ndenda gũkũũraga. Ona ũmũthĩ ndirenda gũkũũraga. Maria tukuhariri noro hwaine. Any question that I may ask regarding public resources is a relevant question. And number 2, let's not overstretch our mandate also to imagine that you can guide another member on how to answer or to ask questions. Mũmbunge wa Kĩharũ gũkĩrĩrwo akĩũria ciũria ciĩgiĩ ũgai wa mbeca budget-inĩ. Thirikari cia kaunti kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ ma ene kandarathi. Arĩa maramũkĩrire nyũmba cia raithi gũthiĩ na mbere kũingĩra nyũmba-inĩ ici mũkuru. Na borithi kwĩyeherania na gũtũngio ruo kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩ ma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana.
gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ na Dr. Ashira Murange. Icio na twakuhinya mũthenya ũmũthĩ kĩũria kĩrĩa tumaga 22488 kana ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram, Facebook, korondumwe na nginya kũrĩa kwa X ona kana ũkagerera thĩinĩ wa www.inorotv.co.ke na nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhotaga gũtũrũmĩrĩra kũgerera nginya email ya inoro@royalmedia.co.ke orona kuo nĩ tũkũhota gũciamũkĩra na tũcokie ngatho. Dr. Ashira, uterine sarcoma? Uterine sarcoma. Okay. Uterine sarcoma. Kaingĩ ĩnyitaga atumia acio a postmenopause. Na harĩ ũndũ ũmwe tugaga na nĩ ta watho mĩthondekere-inĩ ya uterine tumors. Mũtumia anakinya menopause ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena fibroid. Tondũ tugaga fibroid nĩ gũciringia cirikaga kate. Cigĩthiraga nĩ watwĩra. Ũgĩkinyia menopause nĩ ta fibroids gũthiĩ cithiaga ithirĩte. Ũngĩona ka fibroid kareringĩrĩria bado no kinyĩtie menopause. Kau gakarũmĩrĩrwo wega. Mũno kangĩrehe ruo. No nginya wĩcirie ũhoro wa sarcoma. To sarcoma nĩ mũthemba wa cancer na tugaga nĩ unforgiving. Ĩngĩaga kũnyitwo na ihenya spreadaga na ihenya mũno. Ĩgathiĩ kũu mara-inĩ, ĩgathiĩ ini-inĩ, ĩkaihũra mwĩrĩ wothe. Ona tigo gwĩgacoke kaume goka nginya mahũri-inĩ. Koguo ĩngĩaga kũmenywo na ihenya sarcoma. Na nĩ nyitaga atumia aingĩ. Sarcoma nĩ mũrimũ nĩ cancer ĩmwe ĩtarĩ njega na unforgiving. Na tuonaga tũngĩnyita mũtumia na sarcoma tumenyaga hau atikohe hega. Tondũ na mĩthondekere ya sarcoma. Mĩthondekere ya sarcoma nĩ mĩnini mũno. So ĩno no cancer, yes. But tũramĩta sarcoma. Nĩ kuga nĩ harĩ mĩthemba ĩngĩ ya cancers mũmĩtaga atĩa? Okay, cancer ĩrĩa ciĩkĩte rĩ nĩ cirĩ types. Types, yes. Onaigua cancer ya uterus, nĩ kũigua kũrĩ na adenocarcinoma, nĩ kũrĩ na mucinous, nĩ kũrĩ types, mĩthemba. Rĩu ĩno nĩ type ya cancer ya uterus ĩretwo sarcoma. Ĩngĩkũraga gũkũra na ihenya. Na nĩ very lethal. Nĩ thiaga kũraihu mũno kahinda-inĩ gakuhĩ. Na ĩgathiĩ na ĩkarehe gĩthĩna mũno. Rĩu sarcoma nĩcio njũru mũno ikũraga na ihenya. Nĩyo twanamĩciria nĩ mbica tũhũraga. Wa mbica nĩyo tũhũraga tũkahũra ta MRI. Ĩgatwĩra ũhoro wa growth, ũhoro wa kĩndũ kĩimbĩte, irregular, gĩtarĩ smooth, gĩkũrĩte guo na kĩa uterus. No hingo ciothe sarcoma ĩkoragwo ĩrĩ tugaga in medicine high index of suspicion. Nĩ kũmĩcirĩria. Mũtumia ũyũ nĩ akinyire menopause. Nĩ araigua karuo. Wahũra mbica hena kanyamũ karatuĩka ta fibroid nĩ ka growth. Okay? Ũthime ũhũre mbica mũthomekere mweri ũmwe. Wĩkare mĩeri 2 ka growth kau kareho ona hota kũra nĩ kũneneha kareka atĩ kaneneha. Operation nĩyo answer ya uterus ĩrĩa weciria ũhoro wa sarcoma. Ũgeka uterus, ũkaruta uterus, again ũkaruta nginya ovaries na tubes na ũgakinyĩra ngai na ũkaruta maguta macio manda. Ĩgathiĩ histology. Wona yathiĩ histology, rĩu nĩ kũrĩ ndawa na nĩ kũrĩ radiotherapy. No rĩu wa sarcoma ĩkoragwo ĩrĩ resistant. Ona heo ndawa ndĩiguaga ndawa, ndĩnyitaga ndawa. Tũnyamũ tũrĩa twatigwo tũnini no ũkũra tũthiaga tũkũrĩte. Rĩu sarcoma nĩguo ĩhana na ĩnyitaga groove ya atumia na nĩtwendaga kũmĩciria mũno. Koguo mũtumia wanahũrwo mbica na nĩ ũkinyĩtie menopause, ona werwo nĩ fibroid, ũkamenyerera mũno. No ũkabuatĩrĩra, especially na ũgathiĩ second ona athiĩ nginya third opinion. Nĩ wega gũthiĩ. Nĩ wega gũthiĩ, ndũgetĩkĩre ũigue tu. Na especially ũngĩigua ruo nĩ very key when you're talking about sarcoma. Kana kanyamũ karakũra ũkahũra mbica kana karĩ oho gatiracenjia gatiranyiha karĩ oho, wĩcirie ũhoro wa sarcoma. Tondũ sarcoma ndĩiguaga tha, yoka nĩ yoka. Okay, na ndagĩtarĩ ngũrie kĩũria. Tarĩu nĩ twĩrĩgwo nĩ marĩgĩtarĩ a higo ũrĩa kidney stone cituragĩrana na gũkũ ũguo thutha na ruo rũingĩ rũnene. Uterus kana kĩndũ gĩkonani na nyũngũ ya ũciari ĩgĩtura rĩ, ĩgũtũtura ta ũrĩa tũturagwo nĩ kahinda ka o mweri ama ĩgũtura na njĩra ĩngĩ tofauti? Ruo nĩ rũkoragwo rwĩ mĩthemba ta 2 kana 3. Nĩ harĩ ruo tugaga dull pain. Dull, kaũndũ dull. Nĩ karuo. D-U-L-L. Karuo gakirĩte oro hau. Wanyua dawa gakahorera. No karĩ haha gatagatĩ. Either no gakorwo karĩ ka bladder ya mathugumo kana most of the time gakorwo karĩ uterus-inĩ.
uterus no erehe igituga cramp tarĩ cramp no ukaigua ero kiruo kiu kiroka igacoka gigathie kiruo kiu kiroka igacoka gigathie nĩ tuga tarĩ ala maragia periods meta dysmenorrhea no ko mutumia mukuru akwira nigo ruo ru rokaga rukanyita agacoka rukandekia agacoka ngaigua rugiuka uterus no ikorwo ina ruo rwetagwo referred pain referred to the back kaigua ruo ru ruroka rathi na mugongo kana akaigua ruo ru ruraikuruka na kuguru twetaga tarĩ sciatica tondu harĩ nerve uterus iyo nĩ nene ihinyite nerve iraikuruka koguo either of those pains ũngĩigua nĩ wega just do a pelvic ultrasound kabisha ka ultrasound okorora uterus iyo ihana na ndagĩtarĩ na atumia twĩtĩkĩre gũthimwo nĩ atumia nĩ twĩtĩkĩrĩte mũno ndagĩtarĩ nĩ marenda gũka na ciara ciao nĩ marenda gũikia njĩra-inĩ yo ciari macoke mathime macoke maikie rĩngĩ kĩara njĩra-inĩ ya kahinda kanene mathime atumia makarehe thĩna mũno kwanza aya niaru na mĩrimũ ĩyo ĩgĩũkaga harĩ atumia acio mĩaka ya postmenopause 60 70 you know nĩ ndarĩ no marauga rĩu ndagĩtarĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu akĩmena gũtirĩ ũngĩothiĩ no nginya ũrorwo ũndũ wa kũrorwo yogothoka na mutumia ũcio enda gũkorwo na cancer ya uterus yes tondũ nĩ gũtura araturagwo harĩ ĩko kĩrauma no nginya ũkĩigua ũgĩthiĩ kũmũthima uterus ĩimbĩte ũguo ta ngundi akĩhũrwo mbica hena mass gũcoka operation kĩ maũndũ mothe koguo twĩtĩkĩre gũthimwo kũu gũtirĩ ndagĩtarĩ mũnini kana mũnene ndagĩtarĩ arathiĩ hau nĩguo athime aigue ũrĩa hana acoke amenyere gwĩka atanathiĩ mbica by the way ndagĩtarĩ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũhutagia mũrwaru akamuthima ko nĩ mwana akaigua ndagĩtarĩ ũtegwĩtĩkĩra gũkũhutia arakwarĩria ũguo wambui ũrĩ hau tũkaria acoka ngandĩka ndawa ngagwĩkĩria prescription nĩ mamicaga maũndũ maingĩ mũno koguo gũthima kũhutio nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wĩ bata mũno especially rĩrĩa tũraria ũhoro wa tumors cia uterus nĩ tũraria ũhoro wa mĩrimũ ya gynecological problems mĩrimũ ĩno ya atumia ya gũkũ kwa gũciari ũhoro wa gũthimwo ndagĩtarĩ gũthima nĩ ũndũ wĩ bata mũno na nĩ ũndũ wĩ bata mũno makĩria ũkĩra nginya mbica tondũ mbica cianahũrwo na rĩu thikũ ici twĩna mbica nyingĩ mũno mũndũ agathiĩ akahũrwo ultrasound na cihũrĩte bũrũri ũyũ wothe ona ndĩronire kũrĩ mũndũ ũngĩkoragwo na ngari athiaga ahũragĩrwo thimũ agathiĩ nyũmba kwa mũndũ kamũhũra mbica koguo mbica nĩ cingĩhĩte mũno na nĩ cirarehe thĩna mũno na igatũma ndagĩtarĩ mamici maũndũ maingĩ nĩ mũndũ wa mbica nĩ egũkwĩra kwĩna kĩna gũtirĩ na kĩna kũu nĩ gũtheru kumbe na tũkĩrĩ aingĩ koguo nĩ wega ndagĩtarĩ wĩ mũtumia ũgetĩkĩra ũgathimwo ndagĩtarĩ halali nĩguo ndagĩtarĩ ũrĩa mwega egũgũthima agĩcoka gwĩtia mbica nĩ aratongoria ndagĩtarĩ wa mbica akamwĩra rora kĩna uterus nĩ nyimbu mwena ũyũ kũhana ũũ ũkũhana rĩu ona mũndũ wa mbica agĩthiĩ gũthima kĩrĩa arathima na mbica nĩ arahota kwerekeria kamacini gake harĩa ndagĩtarĩ emwĩrire hena kĩndũ kĩimbĩte kana hena kĩndũ kĩhana ona ũguo nĩguo kwagĩrĩire I get you daktari na ndakũrio ũguo tondũ maita maingĩ nĩ nyonete haha ũguo atumia makiuga nĩ maraturwo nĩ mũgongo na maturwo nĩ mũgongo macoka mathiĩ kwa ndagĩtarĩ wa mũgongo arora gũtirĩ ũndũ then only magatumwo kwĩ gynecologist agathiĩ agathimwo akokarwo ruo rũrĩa kũiguaga mũgongo mathĩna na matirĩ kũu mathĩna mena gũkũ mbere area-inĩ yake ya reproductive koguo so ngwĩciria rĩmwe nĩ tũraria ũhoro wa pain tondũ as much as nĩ mũtwĩraga atĩ pain is a symptom but nĩ wega mũgatũtaragĩria then how should you expect to feel that pain tondũ hihi tarĩngĩ pain ĩyo rĩ no ĩkorwo unaumwa na kichwa lakini kichwa siyo inauma inaongea kuhusu tumbo inaongea kuhusu any other part of the body. Gushiria one day ne to discuss pain. Itali horo especially chronic pelvic pain. Tutikana ugate na infection. We kai gitoro na infection. Ona ndagĩtarĩ akaga gũthima kana infection dawa gĩcoka gũthiĩ kwĩna indo ingĩ irakũra. So daktari, thank you so much for that. No rĩu tukĩrĩkia ndigo gũtiga ũguo nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩngĩ rĩu tiga kĩu ndakũria kĩa ũhoro wĩgiĩ how we should expect kũigua ruo. Another question ngwenda tũhinge nayo ndagĩtarĩ ũkĩinũka discharge cia tumia. Can my discharge
guide me to my problem and rekeduke specific namenya kuruta githungu okay gikuyu andu aitu ona miaka 10 ithirite haha it's never easy so like this okay giko kia mutumia kiria kiumaga atumia ine na iretu ine njira citu cia uciarire munungire wakio rangi wakio no udongorie kana uni direct kumenya if thina wa reproductive system muno discharge ya kawaida ya gudoko ino yago no ko clear discharge ndio akona muruke okay clear discharge odorless niguo tugaga na muruke discharge yanajia kugia na kamuruke especially kamuruke gataka kufutha yeah kamuruke kage tuga pungent smell taka irritating takara tuma tawedeta kwa thimura do already your discharge nirakwira the look of it ekone brown ekone gathakame ekone hanata ina mahira yeah yellowish greenish yo ni color icio already nirakwira kwina infection ukinyoko kwina infection undu rioge ni amount one discharge nyingi rauma itukanite hana ta ina thakame atuika tari yeru niranugata kufutha already yo nirakwira either kwina infection kana ukoginya na cancer so discharge na rangi amount smell icio nira already niragutwara na direction yeah discharge ta gonorrhea mulimu wa gonorrhea ikoragwo iri yeru na ina gathakame na niranunga ya chlamydia ikoragwo greenish na niranunga cancer ikoragwo ina thakame na ina tari kindu kimatakiritu tari nyama irauma inungite ifuthite yeah daktari thank you guthoma ni kwega ndaguthaitha no irega gwitu Laikipia Laikipia ndirari kuo Saturday ndari na camp nene muno Dideka Sub District Hospital ni sorry muno ndiahotire kumwita no ne ndathondeka ngi ni ngumwita no twari na camp nene to ni andu 1,200 na ni je mateteithikire othe na mateteithikire othe ni mainukire marakarite Savannah Hospital ko tukiheana dawa tutaga kan mari ko twari andu aingi muno thibitari ngi na partners no nyende kumacokeria ngatho na njokeria ndora Laikipia ngatho na aciari akwa ni mokire guthondekwo ku as good example thimo blood pressure na maundu mega koguo Laikipia twikuo muno na turakuria wega na thibitari ni rakora na andu ni njui ni marateithika no he handu women reparendete gutukia riko kienda kuga ati tutiri Mount Kenya tugiria tuteithike icio ni tureria hindi ingi ni turi mukora keheri-ini so twamukire githomo gitukia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi kahinda ka mweri ka mutumia kagirire gukorwo thutha wa thiku 21 nginyagia 35 na kuri atumia maciaragwo matari na nyungu ya uciari kana uterus na agire magaciarwo na nginyagia nyungu igiri dariri imwe cia wibo thiini wa nyungu ya uciari ni ruo rwa nda ya hauthi ona nginyagia kura thakame nyingi hindi ya kahinda ka mweri na kwaga uhoti wa kugia mwana ti wega kugura dawa tondu ni uraturwo thie thibitari uthuthurio na uheo dawa ni ndagitari twacokereria Dr. Ashira Murage turirikane kuria tungiukora thengi muno oguo wabuga ugajitagwo Ashira Murage na ngoragwo Savannah Hospital haria Upper Hill Mara Road Tasho kugeithanie no geithie Mrs. Oshira na staff othe umageithie sana ni tuguka gucera murariri witu thengio no na nginyagia ni njiraga thuri mugetikira ugo atumia meyuragiria ciuria nicio citugaidaga nginya kumetira marigitari nigetha matuteithie na topics ta ici tondu nyingi tukoragwo we niwe tuthikagiriria nigetha tote guthie na mbere na kumenya kiria tuguguthomithia so ugima mwega wa mwiri ni ngwiraga ni kirathimo hindi ciothe ma ugacokagiria Ngai ngatho na uka imenyagirira na hari ungihota wateithio taru haho gutwerwo kwirora kuria gutari kwi ndagitari wirore nigetha kaundu kamwe ungiona no gaguteithirie gukorwo kari ndariri gaguteithirie kumenyeka tene na no gukurigitwo tene amukurigiriria ni kwega gukira gwika atia kuhonia bye bye god bless